Andu aria maramukirire maumirire ma kigeranio gia KCPE kwaje kumenya cukuru iria metetwo Jumatatu ino. Kanitha wa Gatoleki gukongowera gukunurwo kwa mubia wa mbere wina wathe wa kuona. Sasa hii wameweka hii ni shingo wameweka hapa ndani, wameigisha hapa ndani. Hii shingo wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Na tuna ripoti ya mwanya egie thuguri ya icunje cia nyama cia ngũkũ. So shokeria gatho cia mwanya tugithia na mbere na kwibanga nigetha tukurehere mohoro mari mothe na njira nginyaniru. Twashokereria tuli hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũri na njira ya cieko thutha wa kirĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega. Twashokereria tukumenyeria maria twi namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maya ni mohoro ma kirĩrĩmbĩ ithaa rĩa thaa ithatũ. President William Ruto augete icera riake gĩtaro-inĩ kia Nyanza ni njira yake ya kuonania ati thirikari yake ni harire gutungatira andu othe bũrũri-inĩ. Akiaria hĩndĩ igongona ria mahoya ma gucokia ngatho rĩtabanĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet. President ningĩ ni anyũrũrĩtie atongoria athure aria augite mari mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera iturwa, akimera ati ni kwananga marananga mahinda maria mabatie gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Kiharo-inĩ gĩkĩ kia Green Stadium kaunti-inĩ ya Bomet nĩkuo President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na atongoria kanitha ngũrani o hamwe na mũingĩ igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho. Na tunarudi kusema kongoi mising. Asante wananchi wa Bomet, muliungana na Wakenya wengine kutoka pembe nyingi za Kenya, mkapiga kura sawasawa, timu yetu ikapata uongozi wa nchi. Sema mtuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa. Guko nikuo President aririkanĩtie atongoria aria athure igũrũ rĩa kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩa kũhingia ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. The people of Kenya have discharged their part of the contract. They have given us an opportunity to lead from MCAs, members of parliament, senators, governors, and myself and my deputy and everybody that we have appointed. It is now our opportunity to discharge our part of the contract. Itamina rĩake rĩa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio, Ruto augĩte nĩkĩoete ikinya rĩa gũcera gĩtaro-inĩ kia Nyanza nĩguo kuonania nĩeharĩirie gũtungata Kenya gũtekũmakania kana nĩ mamũthurire. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani, wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya. Na mimi nataka kushukuru sana because you have said you have no room for hatred, you have no room for retribution, you have no room for revenge. You only have room to work for the people of Kenya. President ningĩ akinyũrũria atongoria athure arĩa maroneka marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra iturwa na kũmera matige kwananga mahinda marĩa mabatie gũkorwo makĩhũthĩra gũtungatĩra mũingĩ. Sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mukipigana. Shame on you. Kũrĩ mũingĩ wa Bomet icera rĩa President rĩũkĩte na mawega kĩondo rita akimerera ukinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kia hapa waheshimiwa amelia mambo ya majani chai na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Sasa mimi nataka nikuombe rais, there is a project that was initiated by ICT authority
the Kenya Software Factory. They only require 100 acres from the county government. Mimi nafikiri Professor Barchoko atakubaliana where they put it. But in the budget, please allocate them 1 billion Kenya shillings. How that factory, if set up, can employ 100,000 young people. Gerifotera Inooro TV retodekwa ni Wagui wa Mwangi. Arutwo arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE rĩu nĩ mekumenya cukuru iria mathurĩtwo mũthenya wa rũciũ. Ministry ya Gĩthomo oho nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA oro hamwe na kũheana mĩtaratara ĩtiganĩte. Arutwo makĩamũkĩrwo macukuru matiganĩte ta ũrĩa Julius Kareiri wa Mũnene anatarĩria. Thirikari ĩkĩrĩgagĩrĩrwo gũkinyanĩria itanya rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra cukuru cia sekondari. Arutwo matanyihĩire milioni 1.2 arĩa maraikarire kĩgeranio gĩkĩ mwaka mũthiru merĩgĩrĩirwo kwanjia kũmenya cukuru cia sekondari iria metĩtwo kwanjĩrĩria Jumatatu ĩno. Ministry ya Gĩthomo ĩkũrekereria arutwo 112 cukuru-inĩ cia National, arutwo 776 mathiĩ cukuru cia extra counties, arutwo 1,300 mao mwe nao mathie cukuru cia gĩkĩro gĩa county, 6,297 mathie cukuru cia secondary cia sub county, rĩrĩ nao arutwo 1,300 mao mwe merĩgĩrĩirwo gũthie cukuru kĩũmbe cia secondary. Ministry ya Gĩthomo yugĩte woyani wa arutwo ũyũ kũringana na wagĩrĩru wa mũrutwo maũndũ-inĩ ngũrani, na aciari makũmenya kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo kũgerera mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũngwo ũregani mũnene nĩ anyitĩte maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, makiuga nĩ ũragarara ihoto cia arutwo arĩa matangĩhota gũkinyĩra ũtungata wa nenda. Kũringana na mũtaratara wa thirikari, arutwo a mbere 10 arĩa maratongoretie icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge 290 makũgĩa na mweke wa gwĩthurĩra cukuru cia National iria makwenda. Ihinda-inĩ rĩu Ministry ya Gĩthomo ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria maumĩrĩra ma arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KPSEA mũthenya wa Jumatatu, ona gũtuĩka maumĩrĩra maya matigũthũkia ũritũ wa gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa mũrutwo, na o mũrutwo nĩ agũthiĩ cukuru wa junior secondary. Tunaomba serikali bado nayo iache vile walimu walikuwa wanafanya selection sub county schools, waende wakae vile walikuwa wanafanya selection, wachague wanafunzi kulingana na mahali ambapo wanatoka. Maya makianika nacio cukuru imwe cia andũ kĩũmbe iria iramũkĩra arutwo a junior secondary icakaĩte kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa ihenya rĩa mũthia arĩa meharĩria ma kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Wakati wanaitwa kwa mashule, wenye wamefanya vizuri waite kwa mashule za kulala, hata kama ni za national school. If they are going to say that certain schools do not qualify for junior secondary school, what are they going to do? Na kama 80% ni zile shule ambazo hazina hizo laboratories. Sasa tunataka kujua kama hao watoto watasoma bila laboratories. Aciari merĩgĩrĩirwo kwĩnyitanyitia kuona nĩ kĩmera gĩgũbatara wĩharĩria wa mwanya arutwo makĩingĩra junior secondary na form 1 igũrũ wa wĩharĩria ũngĩ wa gũcokia arutwo cukuru rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo rungu rwa kiumia kĩmwe. Sina fahamu kufikia sasa kwamba huyu mwanafunzi akienda shule, akienda kidato hiki cha sijui tukite kidato ama darasa bado, darasa hili la 7 kwamba atafaa shule atafaa nguo gani rasmi. Tujui kama hii grade 7 hivi watoto wanaenda grade 7 kama watalipa school fee na hata uniform sisi hatujui vile tutaendelea. Sasa tunataka serikali tuambie, kwa hiyo mtihani inatoka kesho, batupee mwelekeo bila tutaendelea sisi kama wazazi. Gerifotera Inooro TV, Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Tutware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki thĩinĩ wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria augĩte atĩ kwamũrwo kwa batĩrĩ ũtarĩ na ũhoti wa kuona kũhingũrĩte njĩra ya kwamũkĩra ũtungata-inĩ na nginya ũtongoria-inĩ wa kanitha andũ arĩa marĩ na wathe. Batĩrĩ Michael Mithamo ũrĩa umĩte mwena wa Mũiga thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩwe mũtungatĩri wa mbere kanitha-inĩ wa Gatoleki kwamũrwo atarĩ na ũhoti wa kuona, na gĩtongoria mitha yake ya mbere anyitirire atĩ hinya wa kwĩrutĩra gwake ũtungata-inĩ ũkĩrĩte wathe wa kwaga kuona. Wa Nyambura na ũhoro makĩria kuma Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri. Akristiano wa kanitha wa Gatoleki diocese nene ya Nyeri parish-inĩ ya Mũiga
magĩtaũkĩrwo wega atĩ mitha ya mũthenya wa kiumia nĩ ya mwanya, mamĩgemetie na mũthũngũtho ũtonekaga kaingĩ. Nyĩmbo, ndũhio na mothiũ maihũire ũkengu makĩnyita ũgeni batĩrĩ ao erĩ, Michael Mĩthamo na John Nyawĩra, arĩa nĩ gatagatĩ ga batĩrĩ atandatũ arĩa marakunũrirwo mũthenya wa Juma nĩ mũthikabu mũnene Anthony Mũheria. Baba witũ rĩ igũrũ. Batĩrĩ Michael Mĩthamo atuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya, amu nĩwe wa mbere gũkunũrwo ta batĩrĩ atarĩ na ũhoti wa kuona, tondũ arĩa marĩ na wathe ta wake kanitha-inĩ wa Gatoreki umakorete maingĩrĩte ũtungata-inĩ. Ũhotani ũyũ nĩ wa mwanya kũringana na mũthikabu mũnene Anthony Mũheria, ũrĩa ugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra njerũ ĩrĩa ĩtemeirwo arĩa makoretwo makĩenda gũtonya ũtungata-inĩ na ũtongoria-inĩ wa kanitha, no makahĩngwo nĩ wathe. Mawathe marĩa mangĩũka ti kĩhĩnga gĩa gũcokia rĩtana rĩa Ngai na gũtungata thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mĩthemba mĩingĩ kana ndaraca nyingĩ na njĩra nyingĩ cia gũtungata. Na koguo nĩ tũrakenera atĩ nĩ turona ngunurano ya Father Mĩthamo nĩ gũtũma arĩa othe monaga mahinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ kana ũrĩa ũngĩ atĩ no merutĩre rĩtana rĩrĩa metĩtwo mauge ndĩho Mwathani nĩndoka gũgũtungatĩra. Koguo ndĩnda kuga nĩ mũrango ũrahingũka to kanitha-inĩ ona nĩ kũndũ guothe itĩ-inĩ mĩeke-inĩ yothe ĩrĩa tũkona ya gũtungata thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ mũrango ũrahingũrwo na njĩra njanarie nigetha tuhote kuona. Mĩthamo arauga atĩ agucĩrĩirie ũtungata-inĩ wao batĩrĩ kuma arĩ o mũnini, kĩroto kĩrĩa ahanyũkanirie nakĩo ũgima-inĩ wake. Mwaka-inĩ wa 2019 akunũrwo ta ndikoni nĩguo mũtũrĩre wake wacenjirie thutha wa kũrwara mũrimũ wa mũthandũkũ, na ahona atigirwo tarĩ na ũhoti wa kuona. Atigĩtie o mĩaka 3 tu akunũrwo, na ona angĩkorwo ũgarũrũku ũyũ nĩ wainainirie ngoro yake, anyitĩrĩire atĩ ndwathingithirie wĩtĩkio na kĩoneki gĩake ona kana wendi wa ũtungata. Nĩ kũhingũra ndirica kana nĩ tũngĩmĩta eye opener kũrĩ andũ arĩa angĩ othe marĩ na mawathe, nĩ atĩ ona ũrĩ na wathe gũtirĩ atĩ kĩgiria kĩngĩgirĩrĩria ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete, tondũ na kũimwo kĩndũ kĩmwe ũkaheo kĩheo mwena ũngĩ harĩ ũtungata ona ũtungata wa Mwathani. Na Father Michael nĩ Father wa bata mũno tondũ na iheo nyingĩ mũno cia kũhunjia ona cia gũkuhĩrĩria Kristiano na njĩra ya mĩario na gwĩkĩra na mwĩhoko. Ũguo ndirĩ na nganja atĩ wĩra ũcio nĩ akũruta. Parish ya Mũiga nĩyo ĩrutĩte batĩrĩ ĩrĩa ingĩ mũno diocese-inĩ nene ya Nyĩrĩ, na rĩu ĩkĩandĩka rũgano rwerũ rwa kũruta batĩrĩ wa mbere ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kuona gũkũ bũrũri-inĩ. Etĩkia maroiga atĩ rĩu nĩ mamuohorete agatheremia ũkristiano thĩ handũ ya Roma. Batĩrĩ Michael Mĩthamo arĩtungatagĩra parish ya Othaya, nake mũrunawe John Nyawĩra arĩtungataga Mũkũrwe-inĩ, na mitha-inĩ ĩno maugĩire ũhoro parish ya Mũiga kũrĩa iroto ciao cia gũtuĩka batĩrĩ ciahandĩirwo cikĩrĩmĩrwo, na mũthia-inĩ nĩcio cirainĩrwo rwĩmbo rwa kumio no kũngũĩri. Ngai atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũmũrathima na kũmuonekanĩra nĩ ũndũ wa mawega maingĩ marĩa mũthiĩte na mbere gũtwĩkĩra. Ciĩko icio mwĩkaga njega cia ũtungata Ngai itiũragĩra, na hĩndĩ ĩrĩa mũreheana nĩgetha mũtungate Ngai ti kũrigwo mũkoragwo mũrigĩtwo. Ũcio nĩguo ũũgĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Agĩtongoria mitha yake ya mbere ta batĩrĩ, Michael Mĩthamo atirĩrĩirwo nĩ aruna ake 13 makĩmũnyita ũgeni ũtungata-inĩ, no akĩambĩrĩria thabarĩ ya wĩra wa ũbatĩrĩ mwena wa Othaya. Nĩ ataũkĩirwo wega ratiri ĩrĩa wĩra wake ũkũigĩrĩrwo, no anyitĩrĩire atĩ nĩ eharĩirie kũruta wĩra na njĩra ĩkũgegia andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma parish-inĩ ya Mũiga, diocese-inĩ nene ya kanitha wa Gatoreki ya Nyĩrĩ, njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Haya, tukiuma kũu mwena ũcio wa Nyĩrĩ, riboti ĩyo ya kũheana mwĩhoko nĩ atĩ mũtumia njamba ya Mau Mau Dedan Kĩmathi, nĩwe Mũkami Kĩmathi,
ni arihirwo marihi ma thibitari ma ciringi milioni 1,300,000. Munini wa president Rigathi Gachagua ekinyitie thibitari-ini wa Nairobi kuria mukami akoretwo akomete kwa hinda ria kiumia kimwe na gukinyaniria giko giki giatha. Uteithio uyu ukite thutha wa mukami na mwari gukaira thirikari imatoithirwe kuma kigiriko-ini giki. Tole Wanjiku wa Kimani aratarĩria. Thibitari-ini wa Nairobi ni kuo munini wa president Rigathi Gachagua ekinyitie umagaritio ni mbuto ya mbunge aria mokite gwitika mbu ya mutumia wa njamba ya wiyathi Dedan Kimathi niwe Mukami Kimathi uria urakoretwo agikaya kwenda guteithurwo kumana na murigo wa biro ya thibitari. Mukami akoretwo ari murwaru na akoretwo akomete thibitari kwa ihinda ria kiumia kimwe indi ona thengia wake kuheo rutha rwa kuinuka biro ya thibitari kamuhingiriria. Mbere ya kuwe muthi wa iguru na thi gukunengera maitu uyu witu Mukami wa Field Marshal Dedan Kimathi wa Waciuri uria watongoririe njamba citu kurwira bururi uyu kuma kwibaria nyakeru mwathani twakuneana maitu uyu witu katheno ya ruriri umuhonie mwathani. Riu munini wa president ni arihite thiri ucio uria ni wa ciringi milioni 1,300,000 unyitaniri na wabici ya president. Maundu macio mau ni maundu turarora no ni ukioi maundu agiciraga king'ang'a-ini maundu mau mabangirwo utuku ikirite na mahotire kuingata nyakeru makirite koguo maundu mau tutikumanirira king'ang'a-ini ithuĩ twĩ ciana cia mau tũgwĩka ũrĩa mau yekaga maũndũ macio tũkũmabanga o kahora tũkirĩte nginya tuone kĩhoto gĩa ciana cia mau na atumia andũ arĩa matigirwo na athuri arĩa matigirwo nĩ matiga gũthĩnĩka na nĩ magĩa na mwĩhoko na mũthenya ũmwe no makona handũ mangĩthikwo na mone handũ mangĩrĩma. Nĩ ngwenda gũcokeria mũthamaki witũ wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ gĩkũgo gĩkĩ eka gĩa kwenda mũtumia ũcio na bamĩrĩ yake. Rigathi oigite thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira Kenya othe ni maigira mutaratara-ini wa gutigirira matinatungana na uritu wa kwamukira urigiti niguo kuhitana na mathina ta maya maria marahutia family nyingi. Maundu ta maya nimo turenda kuhurana namo tondu to Mukami wina thina ucio uri kundu guothe na ni thina munene na nikio turekire mabadiliko thiini wa National Health Insurance Fund turarehe injini ugituma iko kama nigetha atuteithiririe guthondeka maundu ma NHIF nigetha ica ikuhi tukorwo na mibango mikinyaniru ya uria andu othe a Kenya magukorwo na insurance nigetha mundu akoma thibitari akarihirwo insurance akainuka agacoka kwa family yake. Mukami Kimathi akoretwo na thina wa kuhuhio kiumana na githuri hamwe na kuganda. Ikaya ria Mukami wa Kimathi ria marihi ma thibitari rikiamukirio ni president na munini wake riu atongoria yani meranire kwambika mitaratara ya gutigirira ni marumbu ya family cia njamba iria ciarũĩrĩire wiyathi guku bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-inĩ wa Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Thaa ithatũ ĩrorete kũhĩtũkia ndagĩka 20 tũkwamba tũikĩre ona tũcokereria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio na tũgĩcokereria mũngũrĩrio wa kũhĩtana arĩa mang'athĩirie watho wa kũnina inegene rĩa irabu Nairobi gũkinyanĩrio. Top Gear Love Kenya. Twina mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000. Ishoige Tore Kanere. Mwana wa niumiye kwale andine sohweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Let it
Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩkamũheani Ngai akũrathimie. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana 2 nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Gũsmile kwĩvata. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Inooro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.inooromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Oh yes, asanteni sana ni ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho nĩ tũrehotanĩire iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twĩna mũgũnda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya harĩ kamũcerere kanyamũ kau tũtinangĩtie tugatinangia tutigĩrĩre we nĩwe gwatĩra buroti. Tũcerera Inooro Town, Greek Towers, first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Nitwacokereria oro ringi na twacokereria na kiuria hii ni ati thogora-ini ya nyama cia nguku gutiri kindu giteagwo tiga nyongo. Nyongo ni karia gakoge karuru. Thoko ya City Market riri mucii munene wa Nairobi ni kumwe gwa kuria gukoragwo na thoko iria nene muno cia nguku guku bururi-ini. No undu wa mwanya ni ati ciendagio kuringana na icunji kuma ngingo, ini, mara, maguru kana nginya nguku nuthu, kuota kana nginya iri ngima. Onjoria thogora-ini no marauga ati endia a mitwe, ngingo, mara na nginya maguru ma nguku ni maingihite muno tore mundu gwitwo Jenga wa Mbui aratariria. Thinashara cia kiroko City Market mucii munene wa Nairobi ni hindi arimi a nguku kuma miena itiganite bururi-ini marathogorana nyama cia nguku. Nguku iria ciukaga guku irikitie guthinjirwo kwa murimi kunyihia muhatikano na giko guku kia andu magithinja. Nginya guku kindu thaa kenda uguo na nuthu ngendia nginya riu hari indo iguthira maita maingi ithira kuma thaa 2 thaa 3 thaa 4. Arimi othe Kenya handu ya rumari nitho marehagira nguku nona ira mathinjite ni moka na thaburia ciao ngirinda nguku akui 50 tugakiriria mwaki haria koguo nguku iyo ndagika ya kugonyo yukaga ikagonyo na ikagucio hanini he undu igonyagwo ikagucio mukihe ugatuika igatofokio mai-ini gutofokio mai-ini uguo andu ngimeka ni yakoro yanyua mai o igacoka igaikio hari uguo ikunia-ini na o hena mundu ngi hau ramika uguo kumemunya macoya hau ikoragwo ni ta sekondi. Mundu agithinja nguku mundu akoragwo wete onda guthinja nguku yako gatwara nduka fulani gatwarira ngania guti mundu takoragwo kima gwake mwice menya mundu aratwarira nguku. Thutha wa nguku gukinyio guku yambaga guthimwo ni abithaa wa thirikari kana ni ikinyanĩire ikero cia kurio ni mundu na thutha ucio igathinjwo kuringana na icunji kuma githuri, mathagu, ciero, mani, mara, maguru kana ngingo. Gutire kindu kiuraga kia nguku mani mokari tukendia mani kando, maguru kando na ciongo kando na ngingo kando. Mito no twareherwo ni arimi ri tumuguragĩra ringi kilo tukagura ringi kilo 40 ona ithe ithuĩ ri kilo icio ri tukagendia 50 he kilo ngingo no twareherwo ngingo teno ri tugura 100 tukende ringi 120 kana 130 ona tukarehe 30 he kilo. Ona nguku ino imwe marengangaga makarengera haha ni mendagia kinyama giki magitaga thai na ni mendagia ici macietaga atia mugongo. Sasa hizi wameweka hii ni shingo wameweka hapa ndani wameingisha hapa ndani hii shingo wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Si unaona hii kuku inakaa hivi. Marauga wendia wa mitwe ni wiyukiririe na gikiro kinene kumana na wongerereku wa cienderio ciacio matura-ini makiugere kawega muthengia wa gukorwo cie cama thogora wacio ni mubacirire kuri mundu urenda kuria nguku no ndaikaire wega muhuko. Na nimetoka Kikuyu na usia side za Kikuyu nauza satellite Kawangware njendagia Githurai ni njui o thoko yothe ya migingo njitagwo wa nguku. Ruga maguru no makome na demand iria nene maguru mariagwo muno ni undu wa andu ya na gukuruguru acio ni mamendete muno. Kuku sisi lazima tukule. Kwani wewe upendi chakula? Chakula kichwa kwanza kuku. Mutenda wa bakora tuwaru. No tuwaru. Okura waru soka gura spinach ri. Soka gura katania na gatunguru kega ri. Gatunguru kagwase. Tukabona kihuti. Kagwase. Soka karago tena ihenyere. Soka ikika musere. Ikombe ici. Kombe igire. Ai ni uguo wedo. Wedo gatiga kuria mutwe. No marauga nguku ingigakinya kwendio moritu ni maingi thogora-ini ino makiria hoka ni thogora wa iguru wa irio cia nguku. Kuna challenge ya police, kuna challenge ya chakula, kuna challenge ya ndawa na bei ukikuja kwa soko bei iko chini sana. Ona nguku cia matumbi na ciendagio ciita cia nyama no ni thutha wa kwambiriria kurenga matumbi. Ni kuraga na nguku gukura kwayo ndikuraga ati ni kwa kurekia no iko ikirekia o matumbi magacoka thi macoka thi ukona riu ni rakuingiria hathara. Ona yo nguku yo uria matumbi maracoka thi mirekerie nayo niguo ikoragwo ikiarama kinyama. Na kuri aria marauga gutire mawira taamuke atoke nje atafute na mtu hata ukiwa na 500 amuko uanze biashara no ambie na 500 tondu ni ukagure mani twenda irio wega twendagiri igana nginya 80 no riu ni mahabu ni igana ria 50 na 130 na no ambiririe mitwe no ugure na ciringi 70 nginya 80 na maguru na ambiririe wira. Oho ni maroria arimi metheme turia tukoretwo tukiagagia arimi a nguku miena itiganite bururi-ini aria makoretwo makihuthira wara kumaiya.
Sasa hao wesi tu wanatokea kwa group, anakuambia mimi nitakununulia kilo 1,500. Ukikuja huku kwa market unanunua kuku moja na 250 ama 200. Wewe utapeleka pande gani? Kwa thirikari no ihote kunyitirira hau inyitirire. Na ihote gukorwo ikimenya uria kudirana na andu aya makao magioka gututhukiria thoko. Tondu thoko ya nguku ire hathi na muno kwanja ni matumbi maya maumite na nja moganda. Mau nimo moka matuma murimi kana ithuĩ tũrĩ arĩmi a ngũkũ tũkorwo tũkĩhinyĩrĩka mũno nginya wĩra ũyũ ũkarema. Ona nĩ andũ aingĩ mũno mahingĩte ciugũ. Ona ũngĩrora kũndũ ta ũũ gwakwa gĩkĩ nĩ kiugũ ndageragia gwaka. Mwĩhoko wa Kĩbugi hamwe na makiri mangĩ ma arĩmi nĩ atĩ o rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka mwerũ thũgũrĩ ĩno onayo nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa umithio makĩria hoka nĩ kũrũa na kũhukia tũrĩa nĩme kaimana tũrĩa tũkoretwo tũkĩmagithia toro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mairĩ Kangarĩ kaunti ya Mũrang'a Zagwo Jenga Wambui. Haya, kũngĩna kuo maabitha a kũheana marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmeteteire makiuga mĩũngũrũrio ĩrĩa makoretwo magĩtabania ti ya kũharagania biacara ĩno ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra ene biacara ici nĩ marabacĩrĩra ona arĩa maikaraga hakuhĩ na kwao. Maabitha aya marĩtie hĩndĩ ya mũngũrũrio matũra-inĩ ma Donholm, Fedha, Pipeline wa kũhĩtana na ene irabu arĩa makoretwo makĩagarara mawatho marĩa magathĩkĩirwo. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Nairobi, maabitha a wendia wa njohi oro hamwe na maabitha a gũthingatithia watho wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie makoretwo magĩka mũngũrũrio wa gwethana na irabu iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra watho. Hamwe na mawatho maya nĩ inegene rĩingĩ rĩa nyĩmbo kuma irabu-inĩ ici ona kwagarara mathaa marĩa mabataire kũhinga, irabu nyingĩ ikĩrĩkana itirathingatithia mawatho maya. And the operation was about bars operating without licenses and bars operating beyond the time indicated in their licenses and bars that are emanating a lot of noise, excessive noise that are above what is permitted by law. Irabu imwe iria irĩ matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Eastlands ikĩrĩkana itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho marĩa mathathaũrĩirwo marũa-inĩ mao ma wendia wa njohi thengia wa gũkorwo irĩ gũkuhĩ na mĩciĩ ya andũ. Mostly Donholm, we have covered Pipeline and we have covered Fedha as well as part of North Airport Road. And we have arrested quite a number of people who are going to be arraigned in court on Monday to face various charges according to the offences that they've been arrested for. Maabitha ya maugĩte no magũthiĩ na mbere na gũtabania mĩũngũrũrio ĩno ona matũra-inĩ mangĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno ona gũtuĩka nĩ meteteire makiuga ikinya rĩao nĩ rĩa kũgitĩra aikari a Nairobi no ti kũharagania biacara cia andũ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. We want Nairobians to have peace. When they go home to rest in the evening, we need them to have peace. As much as we are encouraging businesses, let us be mindful of each other so that we do not affect the life of the other people who are in their homes. That is what we are urging the Nairobians and the business people to do. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kuma Nairobi tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ambunge othe 12 ya kaunti ya Kiambu manĩrĩire na kayũ kamwe na kuga nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrathana harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ a Kenya. Manĩrĩire ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mugai kanitha-inĩ wa PCEA Nyarugumu mwena wa Mũgũga ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru wa ministry ya barabara Joseph Mugai Mbũgua kanitha-inĩ wa PCA Nyarugumu Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, ambunge athure a Kiambu nĩ meranĩire kũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ thirikari nene kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ yarĩkĩrĩra. Jehova ũmũrutĩre kĩrĩa gĩkĩ thogora opportunity no atuhete ĩrĩa thogora ũguo na ithuĩ ta family no twende kũrutĩra Jehova igongona ritũ
rĩrĩa rĩna thogora kũrĩ ithuĩ. Lakini president wetu kwa kweli ameweza kutu appreciate kwa kazi ambayo tulifanya. Ukiangalia katika bunge pia tuliweza kupewa leader wa majority. Mutongoria wa aige bunge-ini ya bururi Kimani Icũng'wa aikĩtie ihoya kũrĩ gavana wa Kiambu gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na atongoria a kaunti ĩno nĩguo mũingĩ wa Kiambu ũteithĩke hanene na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Whether you are an MCA, whether you are an MP, whether you are a majority leader like myself, whether you are a governor like Wamatangi or a PS, let us all emulate our Lord Jesus Christ in serving humanity with humility. And also emulate our president to serve with humility and has time for everybody. Hamwe na ũguo rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria othe athure gwĩtĩkĩra kũhĩtũkia mawatho marĩa megũteithĩrĩria gũikũrũkia thĩ thogora wa mũtũrĩre kũrĩ a Kenya. Na maũndũ mau mothe mwegwetwo gwĩterwo ahete andũ a Kiambu gĩtĩo exceptional tondũ arutirie harĩa igũrũ agĩtũhe mainjinia agĩtũhe anene lenginya majority leader na andũ acio angĩ othe tũririkanaga president witũ na mahoya. You have a huge responsibility to rescue that position, and we will all as leaders support you to make sure that we all serve with humility and deliver on our promises to the people of Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria aikaria matora kuma na matanya ma kũgunĩka na kĩgĩna kĩa NGCDF. Top Gear Love Kenya. Tweet number goda Joska wa 395,000. Bukine 100,000. Ishige Tore Kanere. Mimi ndio naibu wa chifu Northern Sub Location. Mambo hii video ilikuwa ya ghafla, haikuwa imepangwa kabisa. Inasaidia kuinteract na youth. Kama tuseme kama kuna shida ile mambo ya youth wanaficha. Sasa hizi naona wako na ile uhuru kwa kuja kwa ofisi kuniambia. Na nilikuwa nikitrend kitambo juu ya basketball, but sikuwa nimetarajia kama muziki inaweza fanya mtu wa trend. Ni mambo ya Mungu hayo bana. Si kazi iko fresh. Kazi iko poa. Ndio hiyo sasa. Tushukuru bana. Hapo safi bana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha, long lasting family soap. Punza Realtors, twina a special offer harĩ broti cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia 40/80 Muthara hakuhĩ na Muthara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Muthara kũndũ kwĩna motungata mothe mabata wa mũingĩ, maĩ, thitima naguo ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wenda kuona broti ici gũtwarwo nĩ o mũthenya. Ku book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithuĩ.
every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself. No matter what, don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811*401# to get Never Give Up. Twacokereria tugutware kaunti-ini ya Kirinyaga aikara itura ria Kivingo wodi-ini ya Inooro Kirinyaga Central ni makenereire kureherwo transformer njeru ire iguteithiriria gutambia hinya wa thitima matura-ini mau. Aikaria makoretwo nduma-ini kwa ihinda thutha wa transformer iria makoretwo makihuthira guthuka undu uria wathararirie nginya biacara ciao na kuiga ugitiri wao hateka-ini. Boni Wathuku no ina riboti ino. Ni aikaria itura ria Kivingo Inooro gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga na aria makoretwo na wetereri wa kugathikirwo transformer thutha wa gukorwo mari nduma-ini kwa ihinda ria thiku nyingi, undu uria wathatirie biacara cia aingi na kuiga ugitiri wao haceke. Masura turari magou ni biacara tondo ithuĩ tũ mabũri ma biacara ma mboga meiganda na nĩtũrĩinũkaga tene mũno nĩ kwaga thitima tũkona ta tũngĩkaberio barabara nĩ nduma no nĩ twacokia ngatho nĩ kuona atĩ mwaki nĩ ũgũka kuma ũmũthĩ. Wĩra witũ nĩ ũraremaga mũno nĩ ũndũ wa nduma ta tũgĩtegaga nduthi-inĩ haha nĩ tũrakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marathiaga o tene rĩu ũgakorwo gũtirĩ wĩra ũraruta nĩ nduma. Kũringana na ikaria transformer iria makoretwo makihuthira ikoretwo igithuka mahinda kwa mahinda na biacara iria ihuthagira hinya wa thitima ta gucinirira na kuoha njuĩrĩ ikamba kurugama kwa ihinda. Transformer no kũbindira akorwo na thina wa kumenuka rĩu mwico no kwera kĩbĩire na tũraĩ na athara mũno tondũ nginya iretu macaruni andũ ma Kĩnyũci mothe mena athara. Iwona nginya nguru maruta riu niko mekubaino. Mĩciĩ-inĩ nao makoretwo makihuthira matawa ma tũgwatĩra na aria mahuthagira thitima kuhura maĩ maratitikaga mĩtũngi yao mĩgongo-inĩ guthie gucaria maĩ. Kando gũkũ thĩinĩ wa Kivingo mĩcuma nyingĩ mũno tũgũrĩte tũkageria kũgũra nginya generator ya kũthie inyũthi-inĩ caruni nĩ ũndũ wa wĩra ũtigakuame. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya wĩkĩri wa transformer gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikari no mena hinya wa thitima na atĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa 40%. Na nĩtũrageria mũno tũkorwo tũgĩkĩra thitima cia ruro ici cia REREC nĩ ũndũ nĩcio gũtakoragwo connection wakorwo wĩkĩrĩte wiring certificate wanena wiring certificate ukareba 1,000 ici ingĩ ũkathiĩ ũkĩrebaga kabara. Nĩtũkorwo tũgĩteithania na andũ aitũ na nĩtũkorwo kinya tũkĩgeria gũteithania na kinya atongoria a bũrũri nĩgetha thitima bei yayo ĩtige kuongerereka. Rĩu aikari aya nĩmakenereire gũcokio gwa thitima itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ nĩmekũhota kũhũra biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũgitĩri ũkoragwo wabagũku mũtheri tondũ na rĩo ũrathira tũcocori tũtũ twa gĩcagi-inĩ nĩ ũrĩigua nginya guoya tondũ nĩ ũrona nduma mbere ũkona ta mũndũ agwetereire. No kwamba ati njega mwecimiwa kũmũthenya wa bwai nĩ arabaindĩkire na marabota kwaranĩria na andũ ma Kenya Power na transformer ya Kivingo ĩratuĩka nĩ kuonekana. Kwa ihinda rĩrĩ utambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 60%. Gĩtarĩ akiuga atĩ muoroto nĩ gũtigĩrĩra aikari othe marĩ na thitima kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Nĩtũkorwo thitima ciacoka kũndũ guothe tũikarie Kirinyaga Central Ngai atũteithia ndĩrenda within the 5 years tũkorwo ithuothe twĩ connected kwĩ thitima atĩ andũ no marute biacara ciao cia welding. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kivingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni Wathuku. Kũgerekwo mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũhote thirikari irekererie kĩgĩna gĩa kũigana kĩa NGCDF nĩguo gũthaitĩra tabarĩra ngũrani cia ũkũria wa matũra. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro augĩte thirikari
irarekereria kigina o kinini kiria gitangihota gukinyanĩria tabarĩra iria atanyĩte kwanjĩrĩria. Ũguo nĩ harĩ bata kigina makiria kirekererio. Victor Kinothia ni aratarĩria. Nĩ mũcemanio gatagatĩ ka mũmbunge wa Kĩgumo na mũingĩ wa itũra rĩa Mũthithi, muoroto arĩ kwarĩrĩria na kũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ. Aikari kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge maugĩte marĩ na mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto atĩ nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Koguo ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ ũguo tũrathiĩ twĩrĩtwo atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ ikinya gwa ikinya, no mekũhanĩka tondũ ĩno nĩ thirikari ĩna kĩoneki kĩnene. Koguo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gweterera. Makĩaria aikari haha magakĩũria thirikari kũrekereria kĩgĩna makĩria kĩa ũkũria wa matũra nĩguo ambunge mahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa macukuru, mabara na kũingĩria thitima. Matũra maya tũrĩ nĩ kũrĩ na matũra maingĩ matarĩ na thitima, mangĩ mena barabara thũku, mangĩ mena tũcĩra twa magũrũ tũrenda gũthondekwo. Twĩna thukuru hau Gĩkondi primary tuthondekerwo thukuru ĩyo tondũ ndĩna mũikarĩre wa kibiu sasa ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara thaa ici, cioro, irathi na bara no tuthondekerwo. Kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩgũhota gũtũteithĩrĩria, koguo no tũhoe na gĩtĩo kuma gwĩ thirikari nene tũkĩũria Mheshimiwa Ruto na thirikari yake, no tũmorie marekererie mbeca cia CDF nigetha andũ aitũ mahote gũteithĩka. Kũringana na mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro, augĩte arĩ na muoroto wa gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ iria nĩ hamwe na waki wa cukuru mwena wa Kangarĩ gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũguo already nĩ tũneanĩte mĩradi ĩyo kũrĩa guothe tũrenda gũkũria nĩ tũheanĩte na twetereire mathiĩ ma approve tondũ no nginya board nayo ĩgĩcemanie nigetha matũtũmĩre mbeca citũ, na ithuĩ tũreciria tondũ already tũrĩ andũ arĩa amwe maheanĩte mĩradi twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrelease mbeca icio nigetha maũndũ mau ndĩragũtarĩria tũkorwo tũkĩmeka mothe. Gũtungatagĩrwo rĩu tũikarĩte haha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩcokereria mũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩa Shabiki Jackpot Mbao gũtarĩria umithio wa ũhotani wake. Top Gear Love Kenya, twina mgũnda Joska wa 395,000, Bukine 100,000, ishoige tore kanere. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Twacokereria oro rĩngĩ tũkamenyithie ũhoro wĩgiĩ macindano ma Shabiki. Mũhotani wa ciringi milioni 5 thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Shabiki Jackpot Mbao mwaka mũhĩtũku wĩkene ta David Tanui nĩ atarĩirie ũrĩa ateithĩrĩirie kũrehe ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩa ũrĩa Kuresoi ya rũgongo, akiuga ahũthĩrire ciringi 200,000 gwaka nyũmba ya gũtabanĩrio thũgũrĩ ya ũrugi kanitha-inĩ wa Mount Zion 7th iria kana ĩrĩ njĩra ya gũcokia guoko kanitha-inĩ. Augĩte ũhotani ũcio ndwacũngĩrĩirio nĩ hinya wake na nĩkĩo atuire itua rĩu. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Nĩ nyĩmbo cia gũthathaiya kanitha-inĩ wa Mount Zion 7th Day Kiptororo akĩamũkĩra gĩkundi gĩa Shabiki arĩa mamatugĩte na itangiria ritangiri 10 kũhũra njeki tabarĩra ya mũhotani wa Shabiki.com wa ciringi milioni 5 mwaka mũhĩtũku ũrĩa ũhũthĩrĩte imwe cia mbeca icio gwaka nyũmba ya gũtabanagĩrio mĩhang'o ya ũrugi kanitha-inĩ ũcio. Tuko na shida ya jiko, wakati tuko na wageni katika kanisani tunaomba jiko, lakini Bwana kweli alionekania ndugu yetu ambaye bibi yake tunashiriki pamoja. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko.
shabiki ni ya mashabiki, na hao mashabiki wakijendeleza katika maeneo kama haya, sisi pia tunahisi kwamba enyewe tunainua jamii kwa kutokana na ule ushindi ambao mashabiki wetu wanapata. Acokiria kihuthira kigina kingi kwambiriria biashara ya kwendia bao. Riu gite ni njira imwe ya gucokia guoko itura-ini riri, amu biashara-ini ino kuri na andu arikitie kwandika mawira. Nilimaliza siku 3 pesa zikaingia na nikaanza kutumia na maisha ikaanza kubadilika tangu siku hiyo. Na tondu kwiragwo mbeca ni thabuni wa ngoro. Tanui arauga ona gwake muciĩ wendo ni waingihiria muriu gutingiaga kununga gitunguru. Unajua mama, ukimwambia sina fees ya shule ndio unaona saa hiyo anasirika, lakini siku hizi anasiriki kwa sababu anaona kila kitu iko. Hata saa hii anatabasamu tu hapo nyuma yako. Upande wa kulipa na watoto alikuwa amenipea upande ngine na yeye alikuwa analipa upande ngine. Sasa nikaona mzigo imekuwa rahisi, sasa yeye atabeba yote. Legia wa gukorwo ni shabiki wa timu ya Chelsea augite moritũ maria timu iyo iragerera ni maihida, akiuria rumireria timu iyo matigathingithio ni gukwagira. Hata ingalau wako namba 10 ni mimi navumilia tu. Unajua auto hata wa mama hii wanauza mpaka wanapataka hiyo auto, ndio mimi naambia kwa sababu wako na mulika mwizi watatumia tu auto. Na tunatumai mwaka huu pia tutaweza kuwa na washindi wengine wengi. Pia kuwakumbusha kwamba shabiki jackpot mbao inaendelea. Gerifotera Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Thank muno Jenga ni rifoti ya tukurikia nayo mohoro maito makirerembe yendito muriki wa mashoki tumahamo na Stanley Kenyajwi ari mumemerekia witu na rudhimi rwa tauri na njira ya shikoto tigana tafarira ya njira-ini citu mudogo etwo Simon Kifiari okuria njira-ini ya King'ong'o guku ni thiini wa kaunti ya Nyeri kuria acamanitie na jamba iho njithi ngiria yugite ni ithomete kumana na ihinda riria akoretwo njera ati wiki nae nduri umithio ya no tuko moya.